Ũcio kũrutwo kahora ũigĩrĩrwo harĩa wagĩrĩirwo nĩ kũigĩrĩrwo. Ah, tũkĩinaga rwĩmbo rũu tiga warĩ mwena wakwa, ithuothe tũrũgame na igũrũ, tũrũgame na igũrũ, tũrũgame na igũrũ, tũrũgame na igũrũ. Andũ acio me ngari-inĩ magerie matigatũikarie. Mwena wakwa ũkĩndoerera cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga watarĩ na njĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndoerera cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire Ngai tiga wataragĩra Kahora, kahora, kahora. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai wa igũrũ, mũthamaki mwene hinya wothe, we wombire mũndũ na mũhianĩre waku mũgũnda-inĩ wa Edeni ũkĩmũiga nĩgetha atũre akenaga. Nake mũndũ na ũndũ wa gwĩthurĩra agĩkwĩhĩria akĩingatwo mũgũnda-inĩ wa Edeni. Na nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ nĩ wacokire Ngai witũ ũkĩhũthĩra njĩra yaku ya gũtũcokia mũgũnda-inĩ nĩgetha tũcoke mũgũnda-inĩ wa mwaga ũrĩa twatũraga tene. Ngai ũkĩheana Jesu Kristo nĩgetha atuĩke igongona nĩgetha ũrĩa wothe wamwĩtĩkia ndakanore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Twacokia ngatho ithuothe Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya na kamweke gaka ka rũcinĩ tũkĩ send off mwarĩ wa ithe witũ Ngai witũ nĩ tondũ muoyo wake nĩ umĩte mwĩrĩ-inĩ na rĩu nĩ mwĩrĩ tũraruta igongona rĩrĩ tũcokie mwĩrĩ kũrĩa wa, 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 waumĩte rũkũngũ-inĩ tondũ mwĩrĩ nĩ rũkũngũ. Mwathani twahoya ũtũtongorie na ũtũrathime na maũndũ marĩa mothe tũgwĩka matũme rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩgocwo. Nĩ twakena nĩ gũtũhe tha cia thabarĩ na gũka na njĩra njega ũtũgitĩrĩte na gũtirĩ mũndũ wona ũru njĩra-inĩ tondũ guoko gwaku kuma igũrũ ritũ. Ona nĩ tũretĩkia Ngai no ũgũtũtongoria. Nĩ tũrakũhoya Mwathani tondũ nĩwe mwene matu marĩa mairagia mbura na wathaga huho na ũgatha heni na ũgatha ngwa na ũgatha marurumĩ, na Ngai nĩwe wathaga rũhuho rũhurutanie maĩ marĩa maimĩte iria-inĩ rĩrĩa inene mathiĩ kũrĩa igũrũ matuĩka matu, ũkacoka ũkamahũra na rũhuho ũkamerekeria o kũrĩa ũkwenda. Twagũthaitha Ngai witũ nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũnyitĩra itu mahinda maya mathaa maya Ngai witũ o nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia igongona. Na Ngai witũ tũngĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai witũ, tũrute igongona kwĩna rĩera rĩrĩ rĩ rĩega na tũrĩkĩrĩrie mũthamaki mwega, mbura ĩcoke yure tondũ nĩ kĩrathimo, no tũgũkena na nĩ tũkwambararia rĩtwa rĩaku. Twacokia ngatho rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu, twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. No tũikare thĩ, no tũikare thĩ. Amen. Thank you, thank you, thank you mũtungatĩri na ũrathimwo na watũtwara wega. Rĩu ndĩrenda before njĩtĩte ũrĩa ũkwaria nyambe njĩre our brother eyũmĩrĩrie mũcirĩra. Mũhunjia nĩ atwĩrire twĩ kũrĩa KU atĩ Ngai ndoragio ciũria no nĩ mahoya acokagia. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe mũndũ wakomete handũ mũgũnda-inĩ, akomete ũguo akĩona irenge. Nĩ mũĩ irenge? Irenge githĩ rĩticiaraga kĩrenge kĩnene? No mũtĩ ũrĩa ũkuaga irenge rĩ, nĩ mũtĩ weak. Githĩ tiguo? Rĩu we hau akomete rĩ, tondũ akomete thĩ wa mũembe, akoria Ngai atĩrĩrĩ, Ngai agire kũhe mũembe hinya wa gũkua irenge nĩkĩ? Kana irenge rĩ, rĩheo mũtĩ ta wa mũembe? No rĩu akomete hau rĩ, akĩgwĩrwo nĩ iembe rĩmwe na rĩkĩmũgũtha mũno. Akiuga na nĩ ma Ngai nĩwe kũiganania. Korwo nĩ irenge riuma igũrũ rĩ, kũngĩathiĩ atĩa? Koguo no tũkorwo twĩna ciũria no Ngai ena anja. Githĩ tiguo? Eh, ngwenda gwĩta ũrĩa ũkwaria mwena-inĩ wa Athoni etagwo Peter Wahungu. Na ũgũtwarĩria mwena wa in-laws. Yeah, karibu sana. Thank you. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mũrĩega inyuothe? Ũguo mwaigua njĩtagwo Peter Wahũngũ, Wanjikũ ekũnjĩta mama. Mami, niĩ na mami wao twĩ cousins tondũ baba ithe wa nyina wa Wanjikũ na baba witũ nĩ a nyina ũmwe. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũcio, tondũ kuma rĩrĩa ũndũ ũyũ wahanĩkire, nĩ tuonete guoko kwa Ngai mĩena yerĩ, itũra rĩa gwitũ kũrĩa tumĩte Kĩnangobu na itũra rĩrĩ rĩa gũkũ wa Mwangi. Andũ a Kĩnangobu nĩ matũnyitĩrĩire na hinya na magatũma nginya nyina wa Wanjikũ agĩe na thayũ. Gũtirĩ mũthenya ona ũmwe kũragire andũ mangĩmũhotithia kwaga kuona e wiki nĩgetha ndakae kũnyitwo nĩ kĩeha. Na ngwenda njoke ona njĩra nguhĩ ngwete ngwete o kaũndũ kanini kahutanĩtie na scene mũthenya wa Jumatatũ rĩrĩa twagĩire na riboti atĩ Wanjikũ nĩ ahurũka. Ngĩkinya thibitarĩ nĩ ndakorire mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Joy nĩ akinyĩte. He mbica ndonire na ngĩigua ndagĩa na kĩeha kĩingĩ mũno ya ũrĩa ahanaga nĩ ngũrani nene mũno na ũrĩa ahana mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ arĩa othe manyitĩrĩire ithe wa Joy no ndĩmacokerie ngatho tondũ ũguo ahana tiguo ahanaga. Ona ndionaga ta angĩtukithia mũthenya ũcio e muoyo nĩ kĩeha kĩrĩa arĩ nakĩo na kũhũrĩka kũnene. Njoke njuge nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ya Mũcirĩra. Nĩ twarĩ gũkũ mũthenya wa Jumaa nĩ ũndũ wa kwenda kũrehera mbirabi citũ ta bamĩrĩ ya nyina wa Njikũ, na tũkĩona ũteithio mũnene mũno wa arĩa mathiũrũrũkĩirie mũciĩ ũcio. Na maitũ wa kaũntĩ ũkinyie ngatho citũ kũrĩ arĩa matũtungatire mũthenya ũcio. Njoke njĩre njĩre Mũcirĩra tũtirĩ hĩndĩ twehanĩrĩirwo nawe tondũ ũndũ ũyũ ti waku wĩ wiki. No tũgũthiĩ na mbere na gũkũnyitĩrĩra nĩgetha tuone ciana icio nĩ ciagimara nĩgetha ndũkae gwĩcokia. Koguo igua twĩ hamwe mũno ihinda rĩrĩ na rĩrĩ rĩgũka. Andũ manaria no nĩ ngwenda gũgũ confirm ĩra atĩ twĩ hamwe. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ tũgũkĩte tũrĩ andũ aingĩ mũno, andũ aingĩ, andũ aingĩ, andũ aingĩ. No niĩ o ũndũ ũrĩa wangenia, na nĩ njũĩ andũ acio nĩ mainũkia riboti ĩyo gwitũ, nĩyo gĩkaratia gweta haha, atĩ Ngai ndacokagia ciũria, nĩ mahoya acokagia. Na tondũ nĩ tũhoete ihinda inene mũno kũrĩa kuma njuma, kuma mũthenya ũrĩa Wanjikũ akinyire mũciĩ na agĩkorwo atekũigua wega nginya ũmũthĩ no tũrahoya. Ĩtĩkĩrai tũtikae kũria Ngai kĩũria tondũ ndegũtũcokeria, no acokagia maho mahoya. Koguo ithuothe tũkiuma haha tũnyite kiugo kĩu, kĩu nĩ it is a take away home, take away message itũ ithuothe, na njuge Ngai arathime fraternity ĩrĩa ĩnyitagĩrĩra mũcirĩra nĩgetha ũndũ ũcio ũrĩkĩrĩre wĩna ũgima. Ndikwenda gũkĩria hau, no andũ arĩa maumĩte Kĩnangobu moko igũrũ, o harĩa mũndũ arĩ, o harĩa nĩ ndĩramenya mũrĩ aingĩ, o harĩa, ah, thank you, thank you. Koguo Ngai amũrathime mũno, na twacoka tũkĩrĩ na mũthenya wa wa kũbunja kamĩtĩ ĩrĩa tũrarĩ nayo, no nĩ tũgũkĩmũtangathĩra. Mwathani agocwo mũno. Amen. Mũhũrĩrei makobi. Ah, thank you mũno. Ah, Nĩ ngwĩhoetwo nĩ mũhunjia tũrĩ o kũrĩa nĩ ũndũ wa ũrĩa itu rĩhana. Nĩ tũkwamba kũrĩkia na kanitha na nĩ tũramenya twĩna ateti aingĩ mũno, twĩna athaki a mathaki ma mathako ma ngerekano, twĩna aini, twĩna ateti, andũ acio othe nĩ tũrĩmeta rĩta twarĩkia na kanitha. But before then nĩ ngwenda gwĩta Pastor Mushoku ũrĩa ũkwaria handũ ha mũrata na nĩwe ũkũhandover ga transition kau ga kũnengere kanitha. Nĩ mũhunjia mũrata witũ mũno, tũkoretwo nake from day one na nĩ enyitĩrĩire mũcirĩra mũno. Karibu sana mchungaji. Asante. Thank you our super MC. Na hiyo ndĩrahoywo nĩ chairman ũrĩa ũrarĩ committee.